Mathaa mega, Njoroge, ma kũmuramura ngathĩti. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, na ũmũthĩ nĩ mweri 15 mweri wa ĩtano mwaka wa 2025, na nĩ wega kũririkania andũ atĩ ũmũthĩ nĩguo deputy president wa kerĩ wa bũrũri Rigathi wa Gachagua erĩgĩrĩirwo kũrugũria kĩama gĩake kĩerũ kĩrĩa kĩretwo DCP. Ndũkauge kĩretwo DCP tondũ rĩrĩ Kĩgatha Njuge aratwĩra matirĩ sure gĩkũrugũrio kĩrĩkũ. Kĩgatha Njuge arauga matirĩ marauga rĩtwa rĩa kĩama, nĩ gwĩcirĩrio kũrecirĩrio. Ũngĩthiĩ page 6 ngathĩti ya Nation nĩ ehe page rĩrĩ 4 and 5. No nĩho, by then nĩ page 6. Page 6 nĩho Kĩgatha Njuge arauga tũtirĩ tũramenya biũ kana kĩgwĩtwo DCP, mwene nĩwe ũkuga ũrĩa kĩretwo. Na Kĩgatha Njuge ũyũ arauga atĩ nĩ gwĩcirĩria arecirĩria kĩretwo Democracy for Citizens Party, na rũri rwa kĩama gĩkĩ nĩ guoko kũhutĩtie gũtũ. Ũguo kĩrĩa kĩramini atĩ na slogan yao nĩ "Skiza ground". Rigathĩ wa Gachagua, deputy president wa kerĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, nĩ ahithahithũrĩtie tũndũ tũnini tũnini tũkoniĩ kĩama, akauga kĩama gĩkĩ gĩkuoya mwerekera wa ũrĩa warĩ president Moi wa Kibaki. Mawĩtĩkio ma Moi wa Kibaki, mĩrũgamo ya Moi wa Kibaki, maũndũ marĩa Moi wa Kibaki etĩkanĩtie namo nĩmo kĩama gĩake gĩgwĩtĩkania namo. Na nĩ ngwenda kwĩra akenya rĩrĩ, kwĩna maũndũ kwĩna ũndũ kũhanĩka ũmũthĩ kũratuĩka nĩ kũ unveil, ti kũ launch. Kũ launch nĩ gũka launch rĩta kũ unveil nĩ ta kũguũria, nĩguo ta kũguũria i nĩ ta handũ nĩ ta ũrĩa katĩini ĩguũragio. Ĩguũragio. No kũ launch. Kĩrugũrio nĩ mũthenya ũngĩ, mũthĩ nĩ kũguũria. He kũrugũria na he kũguũria. Nĩguo ndeciria. Aya, arauga atĩrĩrĩ, kĩama gĩkĩ wona kĩaguũrio rĩ, muoroto wa kĩama gĩkĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji, na watho ũmwe wa bata mũno wa kĩama gĩkĩ nĩ gũthikĩrĩria ground, nĩ gũthikĩrĩria mwananchi arauga atĩa, mwananchi arenda atĩa. Senator wa kaunti ya Nyandarua nĩ ũmwe etagwo John Methu. John Methu nĩ araria haha, araiga atĩa? Nĩ arahũthĩrĩirie mũno mũhuhu wa mĩario ĩkoniĩ rĩtwa rĩa kĩama gĩkĩ, wĩtĩkio wa kĩama gĩkĩ kĩerũ, ona marangi ma kĩama. Arerire mwandĩki atĩrĩrĩ, "Please hold your horses." Eterera. One. Nĩ ta kwĩrwo etere. Eterera. Eterera. Arauga atĩrĩrĩ, no ũkorwo yes, no gĩkorwo gĩgwĩtwo ũguo, no ũkorwo wĩ right, no mũndũ ũrĩa ũĩ na wĩna hinya wa kwanĩrĩra kĩama kĩerũ gĩkĩ tũrarugũria rĩ, nĩ Rigathĩ wa Gachagua we mwenyewe. Koguo we eta Methu ndangĩhota. Nĩ aragĩtindĩkirwo mũno mena women rep wa tene wa kaunti ya Laikipia ũgĩtwo Kate wa Rũgũrũ. Marauga atĩrĩrĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji, kĩama gĩkĩ nĩ kĩama kĩandĩkithĩtio kũringana na mawatho ma bũrũri wa Kenya na gĩkwanĩrĩrwo nĩ mũtongoria wakĩo, gĩtikwanĩrĩrwo nĩ itumbĩ. Dennis Itumbĩ tiwe kwanĩrĩra Ti kĩama. Itumbĩ hatiĩrĩtwo Dennis, herĩtwo not by itumbĩ. No nĩ nguonete head of presidential special projects Dennis nĩ handĩke. Ti itumbĩ ũkwanĩrĩra rĩtwa rĩa kĩama. Ndikana nĩ itumbĩ ũrahithũrĩtie kĩretwo DCP rĩu. Koguo kĩama gĩkĩ gĩtikũrugũrio, gĩtikũguũrio nĩ itumbĩ. Gĩkũguũrio nĩ mũnene mũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Rigathĩ wa Gachagua ararugũria kĩama gĩkĩ rĩrĩ, ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga athiĩte na mbere na kwehererwo nĩ andũ. Kwĩna andũ mamwamũkĩte. Kĩonereria kĩa rĩrĩ wa Gĩthĩnji, signs of division. Kwĩna njatũkano mwena wa Gachagua, nĩguo ngathĩti ĩrauga. Ĩratwĩra ta rĩu mũmbunge wa Maragwa Mary wa Maua, mũmbunge mũrata waku mũno wa kũrĩa Kangema. Ũcio ndingĩmũkaneta, Peter Kĩhũngi wa maĩ. Mũmbunge wa tene wa Nyĩrĩ taũni Ngũnjiri wa Mbũgũ, nĩ arĩa maumĩrĩte na makeyaria kĩng'ang'a-inĩ na makehera kwa Rigathĩ wa Gachagua. Kũrĩ angĩ mataramenyeka mwena ũrĩa marĩ, no matironania gũkorwo me mwena wa Gachagua. Ngathĩti ĩrameta lukewarm. Lukewarm nĩ kũrara, nona kũrara. Na marauga atĩrĩrĩ, na ngaigua ta ingĩkararia no ndigũkararia, atĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩ lukewarm. Ũrĩa njũĩ Gathoni rĩ, na ũrĩa ndanaria nake rĩ, ndirĩ ndona Gathoni e lukewarm. Rĩu kĩrĩa kũratuĩka rĩ, kũrĩa guothe Gachagua akoretwo nginya rĩrĩa kũrathiagwo wa Mũnyoro rĩ, ndakoretwo agĩthiĩ. Nĩkĩo kũrerwo ũguo. Rĩu Gathoni nĩ lukewarm. Kũringana na ngathĩti, ti ithuĩ. Mũmbunge wa Kandara ũgwĩtwo Chege wa Njũgũna nĩ lukewarm. Eric Mũcangi. Karemba wa kũrĩa Runyenjes nĩ lukewarm. Woman rep wa Embu etagwo Njoki wa Njerũ. Nĩ lukewarm. Na mũndũ ũgwĩtwo wa Mbũgũ Ngũnjiri rĩ, nĩwe ũkoretwo akĩaria akiuga atĩ Gachagua rĩ, nĩ ara nĩ areka atĩ nĩ areka atĩrĩrĩ, nĩ akombete ũndũ wa Raila Odinga, ũrĩa wa defeatist one man party model. Ũndũ wa kwĩhota ũguo Raila akoragwo atĩrĩrĩ, kĩama nĩwe, kĩama nĩ gĩake, nĩwe kuga nĩkĩo Raila atacindaga. Njoge rĩu nĩ Na kũratuĩka tũthiĩ. Atĩrĩrĩ, Yes. gũkũ nona, gũkũ nona, gũkũ Mount Kenya, ona Gachagua arugũria kĩama rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩgũtuĩka battle. It will be a fierce battle. Battle nĩguo Kumbe nditimũrano ĩkwambĩrĩria. Kumbe mũirĩtu kairĩtu karĩa getagwo Mount Kenya nĩ kendetwo nĩ andũ. Gekũrũĩrwo, gekũrũĩrwo, o mũndũ othe yũkaga o kĩrĩa gĩothe gĩkũre. Gĩkũrehwo. Ĩni Tũthiĩ kairĩtu kau page getagwo 4. Mount Kenya rĩ, Na no ndĩgatare ndĩkere gecunie ĩ gecunie. Gatikeneane. Tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ keneanire ĩ rĩgĩkĩrwo mwĩrĩ. Nĩ kenyitie. Kanyitie mwehio mũno. Tũgakendia goro, kanyitie mwehio, tũgakendia goro, gatigaite njohi ya mama. Kairĩtu kau getagwo Mount Ke Mount Kenya. Na nĩ gathaka ĩ. Nĩ tũthiĩ page 4. Kamau. Nĩ kairĩtu nĩ minji minji. Nĩ kairĩtu gathaka, kairĩtu karathimĩtwo nĩ Ngai na rũciaro rũnene, no kangĩhĩtia keyanange. Ti kwĩyananga, kwĩneana. Kangĩtuĩka kĩguna njeci kana ciĩrũnde, one nĩ gathĩna. Nĩ gekũnyarirwo nĩ akĩgatha njuge. Haya, tũthiĩ page 4 na 5. Rĩu haha nĩho Rigathĩ wa Gachagua ngathĩti ĩroiga araunjuga mũng'ethanĩro. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, na mwĩroreri ũthikĩrĩrie haha ũrĩa kĩrĩa kĩratũma gũtuĩke nĩ ara kũratwo nĩ nĩ kunjuga, nĩ gũthogothania ĩ. Arerire Matiang'i atĩrĩrĩ, "Matiang'i, ndũgoke gũkũ kĩama-inĩ gitũ kana ndũgoke mũng'ethanĩro ũyũ witũ na kĩama kĩa Jubilee." Ũcoke kwanyu Gĩthii. Ehe. Ũcokanĩrĩrie a Mũgaka na Nyacuguta, mũthondeke kĩama kĩanyu. Kĩanyu mwĩna Mũgaka na Nyacuguta anyu. Mwona mwathondeka kĩama rĩ, rĩu ũke, no ndũgoke na Jubilee. Njoroge, We we we. Njĩtĩka ũrĩa Mũgĩkũyũ etĩkaga. Ũĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũĩ kĩenyũ kĩa Ngai ũĩ. Kĩenyũ kĩa Ngai, Rigathĩ wa Gachagua akĩrĩkia kuga ũguo rĩ, Jubilee ĩroimire na mathũgũta na marakara na kũrigwo ka watũkua atĩa we. Arerwo atĩrĩrĩ nĩ Jeremia Kĩoni wa Jubilee, we Rigathĩ wa Gachagua, you are trying to perpetuate politics of shareholders. Nĩũrenda gũcokia ningĩ ciaca iria cia share. Rigathĩ arauga atĩrĩrĩ akĩaria na Eges FM nĩ itũ atĩ we ndagĩtarĩ Matiang'i rĩ, angĩkorwo we nĩwe mũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Gĩthii rĩ, magavana magĩrĩirwo gũkorwo me maku, maseneta me maku, ambunge marĩ aku, women rep marĩ aku, na MCAs othe marĩ aku, tondũ arera Matiang'i atĩ niĩ ndanyitũkirio nĩ President Ruto nĩ ũndũ wa gũkorwo ndarĩ o niĩ ndiarĩ aya angĩ matiarĩ akwa, wanyita? Rĩrĩa Matiang'i akorwo na kĩama gĩake na ambunge ake, ndangĩhota kũingatĩka. Atongoria othe a Gĩthii rĩ, makorwo marĩiguaga Matiang'i, matirĩ ũndũ ũngĩ marĩiguaga, nĩgetha na inyuĩ gũkũ Gĩkũyũ rĩ, inyuothe Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, Rigathĩ wa Gachagua auga mware raini rĩ, mũkara raini. No hakĩandĩkwo ũndũ ũngĩ tofauti. Atĩa? Father, thikĩrĩria, father, having Matiangi, Dr. Matiangi on the Jubilee ticket would mean more allegiance to Mr. Kenyatta, which could reduce Mr. Gachagua's influence on the in the opposition coalition. Tukĩrikarikĩra makĩria nĩ atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ Matiang'i angĩrũgama na kĩama kĩa Jubilee rĩ, nĩ kuga Matiang'i rĩ arĩkũyaga rũrĩkũ? Rwa Uhuru. Na akoya rwa Uhuru, thaa ici Uhuru nĩ etĩkĩrirwo nĩ andũ rĩ, tondũ andũ nĩ monire ũrĩa ameraga rĩ, Rigathĩ wa Gachagua nĩ ekwaga influence, nĩ ekwaga uge, nĩ ekwaga hinya. Nĩkĩo araera Matiang'i ndũgoke na Jubilee, tondũ Jubilee ĩna ũ. No ti kĩama araĩria ũhoro wakĩo. Ndĩna thĩna wa kĩama, nĩ guoya nĩ arona gĩoko, nĩ gĩoko aretigĩra kĩa Uhuru. Na reke ngwĩre wa Gĩthĩnji, korwo nĩ niĩ ndaraga Rĩgathĩ, ingĩamũra atigane na Jubilee. Atigane na Na Jubilee. Tondũ Jubilee nĩ ĩkũmũthĩa. Na Jubilee nĩ njikarangu, nĩ yonangĩte riũa. The former ruling party already enjoys name recognition Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kĩama kĩa Jubilee Kenya ng'ima. and structures spread across the country. Gũtirĩ handũ nĩ warikana gwatĩtwo obici wa Jubilee kũndũ gũitiganĩte i. Mĩaka 10 ya Jubilee rĩ, ya Uhuru rĩ, nĩ he andũ atũhĩtĩirie. Ũmenye kĩama kĩa Jubilee kĩna mĩri, kĩkuo na kĩna arũmĩrĩri, na rĩrĩa Rigathĩ akũingĩra Jubilee, ndũgecirie andũ a Jubilee nĩ gũkira megũkira. Ndĩrona arerwo na kũratuĩka atĩrĩrĩ, Gachagua arenda kũ ring fence. Kũ ring fence nĩ gwĩka atĩa? Nĩ Kũirigĩra. Kũirigĩra na kũrigicĩria atĩ gũtirĩ kĩama kĩngĩ gĩkaingĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgakorwo na uge gĩkũyũ-inĩ. Na hau nĩho marahĩtanirie na Ngũnjiri wa Mbũgũ, tondũ rĩu ũcio nĩ ũdictator, atĩ Njoroge gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkarũgama na gũtirĩ kĩama kĩngĩ gĩkainia gũtũ gĩkũyũ-inĩ. Kĩama kĩa Thuo wa Mathenge gĩtagwo atĩa? D ehe. TND. TND. Haya, kĩama kĩa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ gĩtagwo? TSP. Kĩama kĩa Mathaka Rũa kĩretwo? PLP. No ũngĩ wĩna kĩama gĩkũyũ-inĩ? Ĩ Mwangi wa Iria gĩake no gĩtũire? Niĩ ndiũĩ. Haya, tũ icio tũtarĩ icio na Jubilee rĩu ona ya Moses Uhuru. Kuria na kĩama gĩake gĩtagwo CCK. Reke tũtarĩ ici inya wa gĩthĩnji. Ona gĩa Kuria no kĩama. Ĩ kĩama kĩna kĩrĩa ciama ina Haya. iragweteka. Okay. Kĩna uzito. Yeah. Okay. Atĩ rĩu rĩ, tũtikanaigue mũndũ wa Jubilee agĩtwĩra ũndũ, tũtikanaigue mũndũ wa PLP wa Mheshimiwa Karũa agĩtwĩra ũndũ, tũtikanaigue mũndũ wa Mheshimiwa Kĩũnjũrĩ TSP agĩtwĩra ũndũ, na ũcio ũngĩ twaigua nĩ TND, tũtikanamaigue, tũkorwo na kĩama kĩu kĩmwe. Eh. Rĩu gĩgũthiĩ atĩa? Aihe, niĩ ndingiuga rĩ hegũthiĩ tondũ nĩ inyuĩ mũgathurana, ithuĩ nĩ ndeto tũramahe. Mũngĩona arĩ wega rĩ, no Ngũnjiri arauga, "I cannot support a one party dictatorship." Ndikũrũmĩrĩra mũndũ wa kĩama kĩmwe kĩa na koigio terwo wa kĩama kĩmwe. "Because even if it helps me, it cannot be fair to all. As a God-fearing person, I stand for justice and fairness." Ndũreke andũ mang'eng'ane kĩharo, ũrĩa ũgathurwo athurwo. Tondũ mwauga nĩ kĩama kĩmwe rĩ, kaĩ twacoka hĩndĩ ya KANU? Kuga we ndũngĩthurwo tondũ ndũrĩ kĩama-inĩ One, gĩakwa. We ndũngĩ. Ũguo nĩ ndindĩko igathurwo. Ũguo andũ magoka makĩragwo, gũkũ mũgũthura ũyũ, gũkũ mũgũthura ũyũ, gũkũ mũgũ... Ah, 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 ah. Rĩu Ah, ah. Ah, ah. Angĩkorwo Reke tũcindane kĩharo. Angĩkorwo maranjirie matitaragwo. Aya maragire Reke matitaragwo. Njoroge tũgwe kĩharo ithuo. Ithuothe. And may the best, whatever, may the best who man. May the best win. Yeah. May the best team win. Tũcindane kũrĩa, no tũtikerwo atĩrĩrĩ, inyuothe rĩ, gĩkabũ kĩmwe, na mũcoke na mũririkane atĩrĩrĩ, nĩ mĩaka 2. Nĩ mĩaka 2, mĩaka 2 nĩguo tweragwo mũndũ nĩ ũyũ njamba nĩno. Ta thikĩrĩria ũrĩa Macharia mũnene araiga. Ũyũ nĩ mũthami wa maũndũ ma ũtetie. Aratwĩra atĩa mũrutani Professor Macharia? Amba arie ũhoro wa rĩrĩ, nĩgetha mũndũ athurwo nĩ agĩrĩire gũkorwo na ngumo kwao. While he see it as a good advice, if he is accepted by the people irrespective of the party, he would still be voted in. I don't think Matiang'i would be a threat to Gachagua in Mount Kenya. Yeah. Haya, mũmbunge wa Embakasi Central, nĩ wega tũigue andũ a Gachagua ũrĩa maroiga rĩ, etagwo Benjamin Mwangi wa Gathiro, a close ally of Mr. Gachagua, arauga the suggestion has nothing to do with Jubilee. It's just honest advice to shield Dr. Matiang'i from possible future political humiliation. Ĩ kĩũndũ gĩkĩo maragereirio rĩ, marera Matiang'i ndũkanagererio kĩũndũ ta kĩrĩkũ? Ta kĩu. Ta kĩu. Truth be told, ĩtwarie ma, ũngĩrora ciama ici tũkorwo nacio rĩ, cikorwo ciumĩte ngemi ciumaga na mũciĩ. Ta rĩu ũngĩrora kĩama kĩa Ford Kenya, nĩguo arauga kĩa Moses Wetangula, it is a Western Region party. Party. Kĩama kĩa Wiper nĩ gĩakũ? Nĩ kĩa Ikamba-inĩ. ODM? Nĩ ya kũrĩa Nyanza. Koguo UDA? UDA nĩ ya Central na Mount Kenya na Rift Valley. Haya, no ndĩrerwo atĩrĩrĩ, in Matiang'i's case, it is Gusiiland, which is Kisii and Nyamira counties. Gachagua is also keen for Matiang'i to have a homegrown party to weaken ODM's strength in Gusiiland. Ĩni Matiang'i woke na kĩama nĩgetha ũhũre hinya wa ODM kwanyu gĩthii. Agacoka makathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha ningĩ Matiang'i ndakoneke tarĩ project ya Uhuru, ya ndĩ ndakoneke tarĩ Uhuru project. Rĩu hegũthiĩ Koguo atĩa? Matiang'i nĩ mũingĩ ũgatua itua rĩu. Matiang'i ũke na kĩama, ndũgoke na Jubilee. No nĩ twaigua nĩguo gwĩtigĩra aretigĩra Jubilee, tondũ Jubilee ĩna mĩri mĩriku gĩkũyũ-inĩ. Nĩkĩ andũ nĩ mendete Jubilee, by the way, eh? Mũno mũno. Thĩna ũrĩa andũ marĩ naguo makĩnjĩra, tondũ nĩ manjĩraga rĩ, manjĩraga atĩrĩrĩ, matiarĩ na thĩna na Uhuru, marĩ na thĩna na mũndũ ũrĩa Uhuru augaga mathurwo, Raila. Nĩ manjĩraga, Njoroge, thĩna wao warĩ Uhuru kũmera mathure ũ? Ng'ania. Ng'ania. Matiarĩ na thĩna nake. Koguo mũtige kũhũra Jubilee. Jubilee hana rĩrĩ, ukiona simba amenyeshewa, Usidhani amekufa. Ama ni paka. Yeah? Haya, kana nona ngari njerũ no kũgũrũ kũmwe tarĩ. Ĩrabatara tu gũcenjio kũgũrũ kana huku magũrũ. Ngari njerũ biũ no nĩ huku magũrũ. Rĩu Matiang'i arerwo akagũre ngari njerũ. Na haha nĩ araheo ngari. Ena ngari na no magũrũ tu angĩatwara harĩa tumwo magũrũ. No kũgũrũ kũmwe tu ĩrenda nĩ kũmwe ĩtarĩ. Kũhuhĩrwo gwĩkĩrwo mĩrukĩ. Ĩthece. Na nĩ ngari ĩna experience. Matiang'i wathiĩ kwanjia kama ka harĩa hanyu ka ũmũgaka na korwo nĩwe Matiang'i ũngĩka atĩa? Nĩ ndingĩhota kũmũtara. Ndagua we rĩu nĩwendeta Matiang'i. Kwani nĩ Matiang'i? Rĩu we nĩwe Matiang'i thaa ici. Ũngĩka atĩa? Ingĩkara o US. Gũthũkĩrio rĩtwa tũhũ. Tani tũthiĩ page rĩrĩ Njoroge. 27 twambe twarie ici no ici nĩ mũgũciaria kana na mũndũ ũgwĩtwo mũtarani ũgwĩtwo Thũmbĩ. Ici nĩ tũkwaria na Thũmbĩ. Ici cia ũhoro wa maũndũ ma taxes, kũratuĩka atĩ kwĩna maũndũ mahithanie kũu na kwĩna kũndũ maũndũ matarĩ mega andũ mekũthomithio, nĩ gũkorwo na mũtaaramu wa gũtarĩria andũ maũndũ megiĩ ũhoro wa finance bill. Page 8. Nĩ honde. Nĩwona Central Bank of Kenya? Kũrutaga wĩra andũ 1,311. Central Bank yandĩkĩte andũ acio, ĩyo nĩ ministry ya kĩgĩna-i. Kwa Central Bank tu arĩa marutaga wĩra kũu. Harĩ andũ acio rĩ, andũ 455 rĩ, nĩ andũ akũrũ, a mĩaka 51 nginya mĩaka 60. Rĩu ona rĩu ũndũ ũngĩ gũkũmakia, ningĩ thĩinĩ wa andũ 26%, waiga andũ percentage igana atĩa? Andũ ngiri ĩmwe na magana, nĩ ta percentage ya kĩ? Aya akũrũ? Nĩ ta hakuhĩ 40%. Nĩ 34.7. Haya, ũcoke wongerere another 26%. 26% rĩ, mena mĩaka 40 nginya 50. Yeah, rĩu nĩ ithuĩ. Ĩ, rĩu twĩ hau. Haya, rĩu rĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, kũratuĩka andũ akũrũ nĩ aingĩ mũno kũrĩa Central Bank. No Kamau wa Thuge governor nĩ aracokirie mĩario ĩyo. Arauga atĩrĩrĩ, experience ĩyo, mĩaka nĩ experience Njoroge. Kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ. It is important for knowledge transfer. Nĩ ta rĩu ũguo, o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩgĩaga experience rĩ, he maũndũ ũngĩhota gwĩka mũndũ mwerũ atangĩhota gwĩka. And business continuity. Na ũgakora atĩ kwĩna ũgĩ mũingĩ mũno ũracenjanio. Kuna mtu ambaye amekolea kazini. Koguo rĩ, ona aya nini magĩũkaga rĩ, maroka makĩonagio nĩ aya akũrũ makĩeheraga. Ĩtiguo, no ndũngĩheria andũ atĩ tondũ nĩ mwakũra thiĩi. Ĩhĩ, ndĩgũkĩgũa. Nĩ anini moke makĩonagio nĩ aya, makĩritayaga tũgĩthiaga ũguo. Na reke ngwĩre, ũnini ti kothi. Aca. Ona mũndũ mũnini agagĩkũra onake. Gũkorwo atĩ wĩ mwanake kana wĩ mũirĩtu ũyũ ti kothi. Kothi nĩ ĩrĩa ũthiaga gũthomera. Yes. Tondũ ona kũrĩ andũ ethĩ, mareka maũndũ manene mũno. Icoka icio mũndũ arona nacio, no nyama no igaitĩka. He hĩndĩ twateng'eraga waima haha ũgathiĩ Nairobi magũrũ. Thaa ici Na ũgũkinya rĩu harĩa, thaa ici. ũgũkinya harĩa Serena wanjie kũhũma. Ndĩritũ waihũra ndangiuma nginya harĩa. Atarũgamĩte maita matatũ. Araigire, Naira nĩ arakũingĩrĩire mũno. Na araigire atĩ nduonaga content. Ũtakũmũgweta. Rĩu rĩ, kũratuĩka atĩ ngathĩti no ĩrageria gũcaria maũndũ ĩkaiga atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa andũ acio mandĩkĩtwo wa njĩra ngiri ĩmwe na magana matatũ ma thata, ma 11 rĩ, Agĩkũyũ nĩ magana matano, Agĩkũyũ na Kalenjin matukanĩtio rĩ, nĩ makĩria ya nuthu ya andũ acio. Gĩkũyũ na Kalenjin. Gwatuĩka Agĩkũyũ nĩ magana matatũ ma 25, na Kalenjin nĩ 258, Ajaruo nĩ nĩ 139, Ikamba nĩ igana rĩa 23, Baluya nĩ 113, Gĩthii nĩ 90, Meru nĩ 66, Maathai nĩ 31, Taita nĩ 30, Mijikenda. Ngeyũria atĩrĩrĩ, okay, what, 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 ĩyo ĩrenda kuga atĩa? Ona nĩ nĩguo ndarigwo ngathĩti ĩkoretwo na mũtugo ũyũ wa Wa kuga atĩa andũ nĩ kabira ĩrĩkũ? Wa gũthiĩ ũgĩgĩtaraga Gĩkũyũ nĩ aigana, Kalenjin nĩ aigana. Nĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ, mũndũ akĩandĩkwo wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya akandĩkagwo na merit. Ya, no ti kabira. Tondũ ũngĩkiuga nĩ kabira rĩ, tũtikĩanjie kũnegena andũ arĩa me njera. Ndĩraigua Gachagua akiuga ũguo na ngĩona akĩ make sense, akĩũria atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ njera, tondũ Gĩkũyũ nĩkĩo kĩingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, ndũgũkora ona njera Gĩkũyũ nĩho kĩ? Nĩngwĩta Kibe njera-inĩ citũ arĩ tũhe ndeto icio. Tume hau Njoroge, tũtikerwo nĩ tũraruta ngathĩti mahĩtia, na tũtibatiĩ. Rũgama page 16, ici nĩ ũgũtũhe. Nĩ ndeto woka ũguo nyonire cia gũkenia mũno. Page 16. Ona wariganĩrwo nĩ gũtũgeithia twĩna Mitu, na twĩna Mũgongo wa Muga FM. Na twĩna Ngũgĩ. Nĩ ũrĩa ũgũkenetio nĩ ndeto cia page 16. Page 16 ĩratwĩra atĩ rĩu, tene, ũhoro wa kuoya maabithaa a borithi arĩa mekũingĩra me makurutu, nĩ ũgũcenjia, mwere ũcio nĩ ũgũcenjia. Tondũ kũratuĩkire nĩ kũrĩ na kwĩna ungumania mũingĩ mũno wa andũ arĩa moyagwo. Yona andũ kũrĩo mbeca. Andũ kamatarĩtwo mbeca nyingĩ mũno, mũndũ akahenio nĩ ekuĩrwo mwana gwa borithi. Rĩu mũndũ arĩthiaga aka apply online. Ta rĩu kama ũgathiĩ portal-inĩ ya borithi, ũkaiga nĩ ũrenda gũtuĩka abithaa wa borithi. Hatikĩrĩ ciũria iria ũgũkora hau Rĩu ũkaihũria. ũkaihũria maũndũ marĩa mothe, gĩthomo gĩaku, mĩaka yaku, ũritũ waku, ũraihu waku, kana wĩna gathĩna physical. Wahĩtũka gĩkĩro kĩu rĩ, rĩu ũgateng'era. One. No tigo kũthi kwenyerithio. Na nĩ ũĩ ndũkoywo. Na ndũkoywo ũgokĩrithagio thaa 10 kwanja umĩtwo thutha nĩ Land Rover naguo ĩteng'eraga. Mũkahũmithio kĩwanja maita ta 10 gũthungũka wacoka ũkaga kuoywo. Anake kũrutithio cati na mĩbuto magatigwo na kanyatha. Manaringĩka makĩenyerithio rũcinĩ ũkĩroragwo magego. Ũrimũ ũcio nĩ ũreheririo. Rĩu maũndũ nĩ ngũĩta ũrimũ. Igego rĩũkagĩra hana gũkua bunduki. Gũkona magego atĩ matheru. Rĩu gũtirĩ magego mau. Tarĩu andũ arĩa manyuaga na gĩtĩo kĩnene, kwĩ andũ manyuaga maĩ, tarĩu kwĩ andũ a Karia, nona kũndũ gwĩtagwo Karia, he maĩ metagwo maĩ ma rũĩ rwa mũtaro. Maĩ mau ma mũtaro nĩ matũmaga andũ magace magego. Haya, na gũkũ kwa mũndũ ũrĩa mũrata witũ harĩa etagwo atĩa ũrĩa, etagwo atĩa ũrĩa rĩrĩ, nona na gũkũ mũrindũko, na gũkũ gwĩtagwo atĩa, na haha rĩrĩ, girigiri. Girigiri kwa rĩrĩ, Mũndũ ũrĩa mũrĩmi mũrata witũ. Kwa Timothy Mũrage. Kwa Timothy Mũrage, na he mũndũ ũngĩ bado mũrĩmi. Kwa mheshimiwa Martha Wangari. Na he mũndũ ũngĩ bado. Ũkoragwo hau Girigiri taũni mũrĩmi, rĩtwa rĩrora nĩ ngũmũririkana. Kũu kwao rĩ, mĩena ya Girigiri rĩ, nĩ ũndũ wa andũ kũnyua maĩ mahana ta mena fluoride rĩ. Makona tũgego nuthu. Rĩu ta imagine ũthiĩte ũkerwo ndũkuoywo gwa borithi, atĩ tondũ magego maku nĩ magunda. Rĩu ũrimũ ũcio nĩ ũreheririo. Nĩ maũndũ nĩ digital. Magego atĩ andũ marokanĩra na gwethana na mĩitũ na ici. Yes. We have removed grey areas like medical examination from the initial stages to streamline the process. Na maũndũ mangĩ andũ aingĩ manatuĩka tandaway na rĩngĩ ona nĩ ahĩtũkĩte. Alafu nĩ matho mangĩ nĩ colonial. Maũndũ maya moirwo kuma hĩndĩ ya mũthũngũ. Mũthũngũ nĩwe okĩte na mũtugo ũcio. Na ekĩte ũguo nĩgetha gĩkũ gĩtikoywo gwa borithi. Andũ aingĩ arĩa makona thĩna magego nĩ ithuĩ nĩ nyũmba ya Mũmbi. Maũndũ mau meka marehirwo haha nĩgetha tu gĩkũyũ gĩtikoywo gwa borithi. Tondũ kwaria makũrĩa gwa borithi andũ makĩoywo nginya kwa jeshi kana gũkũ kwa discipline forces. Andũ aingĩ maroyagwo nĩ ũndũ wa kũmenyekana. Ĩyo ũgakorwo Kamau nĩ ũĩ mũndũ. Haya, ũndũ ĩyo nĩyo ĩtagwo, kwĩna bribery. Bribery nĩ kĩ? Nĩ mahaki. Favoritism. Nĩ kwenderera. Na manipulation. Ĩni na gũthoka harĩa. Marĩtwa makeherio makarehwo ma andũ angĩ. Haha ngarora. Haya, kũrĩa andũ kwao gũtarĩ na internet. No nyita gwĩ kũndũ gũtarĩ na internet koguo mũndũ no aremwo nĩ kũingĩra, Kũratuĩka atĩrĩrĩ, to cater for the applicants in areas with limited internet access, the commissioner will deploy pre-recruitment clinics to assist with digital applications process. Nĩ wega. Ample time will also be provided for submissions, ensuring that no eligible candidate is excluded due to technical or logistical difficulties. Nĩ wega nĩ manyita ũrĩa woiga. Ũhoro ũcio tondũ ti Kamau na Njoroge moka naguo rĩ, ũraheanirwo nĩ National Police Service Commission CEO Peter Lelei. Gen Z mũtigetigĩre kũingĩra wĩra gwa borithi. No mũthiĩ na mũcenjie gwa borithi ũrĩa kũrutagwo kĩ? Wĩra. Wĩra. Tigai kũnegenaga mwĩna gũkũ nja. Maũndũ maya thiĩ ingĩrai kuo. Tonyai kuo. Thiĩ kuo mwĩre ũhoro wa tondũ ta rĩu ndĩrona nĩ kũratuĩkaga andũ ũrĩa manyitagwo ta ng'ondu, ũtarĩ Tũthiĩ ũndũ page wĩkĩte. 23 wone ũrĩa Nairobi ĩthũkĩte. Page 23, Nairobi ĩno yagĩthũkire piũ yakĩrekereirio. Kwĩna militia. Jeshi ya andũ 700 ĩthondeketwo nĩ andũ aya matongoragia Nairobi. Wĩra wao nĩ gũkũra andũ Njoroge. Maroka na mĩũthĩ. Kamĩtĩ ĩgiĩ watho na ihoto kũrĩa kwa Justice and Legal Affairs Committee ĩroria nĩkĩ gĩgũtũma thirikari ya Sakaja wandĩke andũ militia 700. Mararekereirio kiumia gĩthiru anake acio Njoroge na ti andũ ega maroka na mĩũthĩ marakomoria andũ taũni ĩno. Ona matirĩkĩtie training. Tũrahũrwo gũkĩra ũrĩa twahũragwo hĩndĩ ya Na mũthũngũ. niĩ nĩngwenda matrainwo, mambe matige gũtrainwo kũhũthĩra hinya, mahũthĩrwo, matrainwo Kũhũthĩra kũhũthĩra ũgĩ. Hakiri. Tondũ rĩrĩ Kamau, tũraririe atĩrĩrĩ, ũragũtha nyanya ciene mateke ũgunĩke nakĩ? Atĩrĩrĩ, nona nginya mũndũ wa ngari ũgĩtwarithia ngari Njoroge taũni ĩno kaũndũ kanini tu nĩ kaiganu akũhorerie na thina macabi. Na andũ a nduthi nĩo monaga nĩo marũtũngaga. Andũ Na andũ aya a Uber. Andũ aya mena Uber wonaga ikĩrio ngurukuhĩ. Ya, ũkahũrwo gĩcicio gĩa thutha. Ũrimũ mũtheri. Andũ aya mena mabengũ. Njoroge marutĩte mabengũ maya kũ? Bengũ cibatiĩ gũkorwo na borithi. Aca nĩ maheagwo andũ a kanjũ nĩ maheagwo Aya enforcement. atakĩrĩ kanjũ, these are militia. They are not even trained. Matirĩ mararĩkia training. Ĩno kĩrĩ militia majanjaweed. Nona maitaharamwe ma andũ arĩa mahũraga andũ. These are militia. Kũratuĩka atĩrĩrĩ. Ta igue. We want to know why, how they are getting handcuffs. Rũciũ matigagĩkua mapisto. And if this is not stopped, tomorrow they could be carrying pistols. They can even start walking around with the pangas. Ũtakĩrĩ mũndũ ũramoria. These are militia. Alafu tarora ũrĩa makimanagĩrĩria andũ, tarora ũrĩa makimanagĩrĩria andũ. Kai. Thirikari nene ĩkũ? Nairobi City has been taken over by militia. Njoroge. No menya gwatuĩka atĩa? Aya marĩũkaga na marũhiũ, nona mũndũ ũyũ na kĩjaketi ta gĩkĩre nĩkĩ ekuĩte Nĩ na ũndũ ũrĩa kũu. Mareka kũrerirwo atĩrĩrĩ, macoke training tondũ matiramenya ũrĩa mareka, matirahũthĩra hakiri ũguo wauga. The buck stops with the person in charge. Who is in charge wa Nairobi? Who is in charge? Nĩ Sakaja. Sakaja warehe militia Nairobi yake. Kũrarĩ na watho ingĩenda ũrũmĩrĩrwo, maabitha aya a borithi mekwo ta rũraya, aya ĩhĩtia ya borithi aya mekĩrwo kamera, wanyita? Akoneka nginya kwarĩria body camera, Mwaririe ĩtagwo body atia? camera. Body cam, eh? Ekĩrwo body cam rĩ, ũrĩa akũnyita, ũrĩa akwarĩria na conversation ĩrĩa muma nayo, ĩyo nĩ ĩhũthĩka igoti-inĩ. Nĩ ona rũraya njiguaga mũthigari wothe nĩ akoragwo na na body cam. Ĩni nĩgetha ũrĩa othe arakwĩra rĩ, ũgakorwo nĩ ũraiguĩka, nĩ ũrarekondwo. This is a gang that has been going to markets to harass traders. We don't know whether they are our officers. Igua nginya Ona mũndũ matakĩrĩ uniform, ũngĩkĩmenya nĩ witũ nginya atĩa? mũkanjũ ndoĩ kana nĩ wao. Njoroge, Ngai, these are not the people we are used to. They Ah, nĩ are erũ. new. Ithia kwĩra kũrĩ andũ mararĩhwo erũ, interns. Ona no ũkore andũ arĩngĩ ti a Kenya. Rĩu nĩ interns. No ũkore Interns. ona ti a gũkũ, ti a bũrũri ũyũ. Interns who lack uniform and experience. Anga meritwo Tondũ wathi kũu. mũthigari wa kanjũ should be in uniform. Na kũngĩhotekeka rĩtwa rĩake These are na employment number. By the way, Niĩ kanjũ ndagĩtigĩra taũni ĩno rĩu. Kanjũ agĩrĩire gwĩkĩra uniform ĩna nginya rĩtwa rĩake na designation. One niĩ, Njoroge, reke ngwĩre ma, niĩ ndoima haha, niĩ taũni ũkũmĩingĩra. Nairobi nĩ kũrema gũthiĩ. Nĩ kũrema, kwĩna Nĩ kũrema, militia. nĩ kũrema. Militia 700, ta njĩra ũmomokĩirwo nĩ andũ aya 700. Na no menya ũrĩa mareka? Militia. Mekĩraga nginya makobia nĩ kĩnyamũ kĩrĩa gĩtagwo balaclava, kĩhana kĩekĩragwo nĩ ninja. By the way, nĩ ũrĩa na matwa maninja. Gĩkĩragwo nĩ mũndũ ũreka ũru. Ĩ, maninja, na gacoka akegũtha mask nena mabĩngũ na mũthĩ. Na banga Na ũgĩikio kĩgoti-inĩ. Ũgĩikio haha ũranyitwo ta ikũnia rĩa waru. Kanyamũ Aya kĩrĩ Na ngero ĩrĩa kwenderia- mũiguaga yagerirwo Rwanda rĩ, karĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ? Na kwenderia andũ guoya, Kamau. Niĩ taũni ĩno itegũkĩingĩra. Nĩ kũrema. Nĩ kũrema. Nĩ kũrema, nĩ kũrema. Nĩ kũrema, Njoroge, ũgĩthiĩ na njĩra ũguo nginya atĩ kaĩ twĩ rungu rwa mũkoroni? Ta tũthiĩ page 28. Ĩĩ, atĩrĩrĩ, 28, ĩ. Ũguo nĩguo gatiba ya bũrũri ĩroiga tũikare? Aca, aca. Ũguo nĩguo watho wa bũrũri ũroiga tũikare? Where is the national government? Andũ a Nairobi are being terrorized by a militia. Atĩrĩrĩ, he mũthuri ũretwo, tũthiĩ page 20 28, ndũkamake Kamau, nĩ maigua, nĩ maigua, na angĩkorwo matina kũigua rĩ, nĩ mekũigua, tondũ akenya nĩ arakaru na nĩ makinyĩtwo haha nĩ rĩrĩ, nĩ thĩna ũcio wa kanjũ, thigari cia kanjũ, thigari cia kanjũ. Ũkĩnyita mũndũ, ũnyitage mũndũ ũkĩmenyaga mũndũ ũcio nĩwe ũrĩhaga igoti, mũndũ ũcio ũmenye nĩ gwetha aretha tawe, mũndũ ũcio nĩwe ũtũmaga ũrĩhwo, na kĩu ũraitanga nĩ ũrĩthiĩ gwĩtia mũkaguo hwainĩ wainũka. Na Njoroge, ũririkane atĩ tũrorete rĩu kĩhinda gĩa siasa nĩ ũndũ wa gĩthurano. Nĩguo. Maũndũ ta mama manyitĩrwo Maũndũ harĩa. Ta maya thirikari ya nene yagĩrĩirwo ĩhũrane namo o rĩu, matigakĩre hau. Maya nĩ maũndũ mangĩharagania maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na, Ta imagine ũyũ gavana agĩũka na militia yake. Na he andũ ngwenda gũtetera, Kamau, andũ metagwo a Uber, no ndereba cia Uber nĩ igiagwo mũno nĩ andũ aya a kanjũ, mũno mũno mũno, mũno Kũnyarirwo. Mũno. No menye mũndũ ũyũ wa Uber angĩaga gũthiĩ tũtiribũ tũingĩ, ndangĩona mbia cia kũrĩha ngari ĩyo yake, tondũ aingĩ ti ciao, nĩ rĩngĩ nĩ kũheo ahetwo kĩbarũa, ndangĩona kĩndũ egwĩtigĩria na one gĩa kũrĩa ranji na gĩa kũnengera mwene Uber. Na ũmenye mũndũ ũrĩngĩ nĩ ararekia mũndũ handũ sekondi 3 tu. In fact, ona Uber ĩgũkuĩte ũgĩcuka rĩ, ũkorwo wĩ tiarĩ. Angĩkorwo hatirĩ na traffic, ũrarega mũndũ aige mũndũ nĩkĩ? Ona ndĩthira ndagĩka 1, ũgakorwo tiarĩ na ũkarũga. Militia nĩ ĩkoragwo hau, tondũ ĩno nĩ militia. Tũthiĩ page 28. Kahũa nĩ kagĩte mbia, Kamau. Kahũa gokĩte wega ĩ. Ona narikana tene kwarĩ minimum guaranteed, yarĩ minimum guaranteed guaranteed minimum price yarĩ 100, rĩu nginya nĩ ĩkĩrĩte, rĩu average nĩ ciringi 120 gũkũringana na kũrĩa mũndũ arĩ, kwĩ kũrarĩhwo nginya 150. No nĩ ndacoka ndamenya ũndũ ũngĩ, Njoroge, kĩrĩa gĩathũkirie kahũa. Mwandĩki na nĩ athuthurĩtie ũhoro ũyũ mũno, na ti mũndũ mwandĩkĩte. Ndeto ici ciandĩkĩtwo nĩ Gĩtonga Marete, Stephen Munyĩrĩ na David Mũcui. Maratwĩra atĩrĩrĩ, kahũa gathũkirio nĩ debts. Mathirĩ. Tondũ ithĩi cia kahũa rĩ, Ciathiaga ikoya thirĩ on behalf ya farmers, na mbeca icio ndũkũmenya ũrĩa ciĩka. Na na gwakinyĩrwo mũno ũgakora farmers mateheanĩte rũtha thirĩ wa ũyũ. You're right. Number two, theft. Kahũa kũiywo. Ona rĩu no kaiyagwo. Maũndũ Kamau macio merĩ. Mĩnanda-inĩ ũkoraga watchman arohirwo, no ũmenye ithĩi-inĩ rĩ, harĩa watchman ikaraga rĩ, nĩ kanyũmba ga ibati ke gatarĩ na gatirĩ mũrango, nĩ gatiko mũrango, aikaragĩra gatĩ gathiru biũ, gatĩ ta rĩu gĩkĩ gĩkĩ gĩgathira, ũkona nĩ kĩũnũku, gakothi nĩ gathiru, acoke aheagwo tu toci. Reke ngwĩre andũ mawatchman maheagwo kĩ? Toci na mũratho na mĩguĩ, ũta na mĩguĩ peke yake. Arĩa maroka na mĩcinga, oka akohererio hau. Ararangĩra kahũa ka mirioni 500 na Akohererio hau. na ũta. Andũ aya mekwenda ũtukũ rĩ, makandĩkaga thigari igĩrĩ cia AP. No njũrie rĩ, ta rĩu rĩ, mũndũ no ume Nyando oke kũiya kahũa Ikino? Andũ ngĩiga nũ ũiyaga, kendagio ũ, kendagio kũ, gatwaragwo kũ? Tondũ Kamau ũngĩrengerwo kahũa ngũnia igĩrĩ, ũngĩtwara kũ thaa ici? Ta rĩu ũngĩonea kahũa ga Kĩrĩnyaga rĩ, na kahũa ga Kiambu, no ũmenye tofauti? Aca, no kĩũria nĩ rĩrĩ, ũngĩtwara kũ? Ĩno kahũa Kĩrĩnyaga o mũthenya gaikũrũkaga ka mbia cigana? Aca. Kuma Kĩrĩnyaga, kahũa karĩa kaharũrũkaga na marori, na mokaga magitĩirwo, ka makĩria ma 1 billion. Kahũa. Ndarĩ nginya kũu gathĩagĩrwo kũndũ gũthaka mũno na Let me kwega. tell you, kahũa ke mbia. Nĩkĩo ndakwĩra andũ aya na ithĩi cia mũingĩ rĩ, tondũ gũkĩrĩ andũ marathĩra ciao kando rĩ, andũ arĩa me ithĩi cia mũingĩ ta icio society rĩ, nĩ mandĩkage thigari ũtukũ, especially rĩrĩa kahũa gagethwo, tondũ gatikĩgethagwo hĩndĩ ciothe rĩ, hĩndĩ ĩyo ke mĩnanda-inĩ karoma rĩ. Tũtirĩ na thigari nyingĩ. Mere mahe rĩrĩ, mahe kambuni ici private cia security wĩra, na maririkane Jimrandi hau. Na Gratom. Tondũ thigari tũtirĩ na cia kũigana, Njoroge, tũkona thigari 120,000. Ĩno mũthigari ũmwe arangĩraga andũ igana, andũ 500. Tũtirĩ na thigari. Nĩ njiguagĩra rĩmwe thigari itha rĩu onacio ndonire rĩu itithiaga cirĩ igĩrĩ, ithiaga cirĩ inya ũtukũ kana ithathatũ. Nĩ nĩkĩ gĩtũmaga mathi marĩ hamwe? Aca. Nĩ ũndũ wa mũcinga. Mũcinga ũrangagĩra mũcinga. Oh. Ĩĩ. Na rĩu ndĩrona nĩ mathiĩ nginya na ngui. Mũcinga ũngĩkona thigari igĩrĩ cina mĩcinga, ũyũ ararangĩra mũcinga ũyũ, nake ũngĩ akarangĩra ũyũ ũngĩ. Mũcinga ũyũ. Ĩ ngui nayo? Tondũ ndĩrona nĩ marathiĩ nginya na ngui. Aca, ũhoro wa ngui ndiũĩ. Na ngui njigua ĩtagwo afande. Ĩ ngui ĩyo nayo ĩtaragwo nĩ abithaa. Rĩu rĩ, Rĩu kahũa nĩ karaiywo biũ, na maraiya nginya kahũa gatarĩ komũ, meaning the thieves have access to drying beds elsewhere. Koguo andũ mnaigua marathiĩ makaiya nginya kahũa gatarĩ karoma biũ mĩnanda-inĩ, meaning ona makĩiya he handũ megũthiĩ kũmithia. Ĩni akĩiya rĩ, ndakĩrĩ na thoko, na thoko ĩyo ndĩrĩ China, ĩrĩ o gũkũ Kenya. Na rĩu kĩrĩa kĩrarema Kahũa kaiyagwo gwa Kamau gagatwarwo kwa na Njoroge. ndũngĩhota gũ trace kahũa kaiyĩte, kaiyĩtwo, ndũngĩhota kũmenya ũguo wanjĩra kana kararĩ ga Kiambu kana ga kana ga Kĩrĩnyaga. Kana ga Kĩrĩnyaga gagĩikũrũkio rĩu ningĩ Mombatha. Reke tũkinyie ngathĩti ya Daily Nation hau, Njoroge wa Gĩthĩnji. Macio nĩmo maũndũ marĩa namo. Mũndũ angĩenda gũthoma mau mangĩ, no ethere copy ya Daily Nation. Tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩrora ngathĩti ya The Standard. Ĩ, ngathĩti ya The Standard ĩrĩa ĩratwĩra atĩrĩrĩ, University ya Nairobi rĩ, ĩhana ta ĩkũrũmĩrĩra honge ingĩ cia thirikari kana parastatal kana other government, ciĩtagwo atĩa, other government, public institution, kũringa thĩ. Rĩu kĩũria gĩkorio, no wĩ hinya njamba ĩmwe tu ĩ hinya ngĩringa mũkũyũ ciana cione ngũyũ ũngĩhonokia University ya Nairobi ndĩkagwe? Ũngĩnjũria niĩ no ngwĩre no Professor Stephen Kiama. Kiama. Just bring the man back. Cokiai Kiama University, Njoroge, muone university ĩno ĩkĩagĩra. Na Njoroge, tondũ wĩna influence thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩkuo rĩ, Thengio nĩ kũnjĩra ũguo, na no nyende kũgĩa influence nĩgetha ndĩmere maũndũ mamwe nyonaga mategwĩkwo wega. Njoroge, tondũ wĩna influence, nĩ nyonaga hau message igĩũka rĩ, mere macokie Professor Kiama, university ĩhande wega. Kĩndige kuga ũrĩa ngwendaga kuga. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize. Waangamize ukitumia Password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya fall armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za Password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487 *5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. No thaa ici ũmenye mũbango ũcio mũrabanga na gavana mwĩmenyerere mũno tondũ no mũgarũrũke. Nĩkĩ kĩgiragia ũhikie Nyamburama? Mũirĩtu mũhoreri, mũirĩtu mwega ma. Ũrega kũmũhikia nĩkĩ? Kũhungura nĩ tũhungurĩte ng'ongo na ng'ongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu sub county, Meru County. Kĩhoto gĩaku nũĩ harĩa kĩrathirĩra nĩho nakĩo kĩa jirani yaku kĩrambĩrĩria. Macira nĩ marĩaga mbeca, even emotionally nĩ ũtuĩkaga drained. Tabarĩra-inĩ ya Menya Kĩhoto Gĩaku ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka, tũgoka nginya hau haku nja na nĩgetha we ũkorie ciũria iria irakũgia, namo mawakiri maitũ marĩa mohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa watho magagũcokeria ciũria ici. Ndũngĩhota kwendia kĩndũ kĩa mũndũ akuĩte. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku oro mũthenya wa Juma, na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Njoroge nĩtwacoka rĩera-inĩ. Ĩĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Reke tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard ĩrĩa yandĩkagĩrwo rĩrĩ kũrĩa Mombasa Road. Nĩkuo yacabagĩrwo Mombasa Road. Published and printed at Standard Group Headquarters Office. The Standard Group Center, Mombasa Road. Nĩkuo yacabagĩrwo ĩno. Ti haha. Ti haha. Neno nao makorwo Kimathi Street. Ona nyũmba ĩrĩa ĩkoragwo na tarĩ matangi igũrũ, tarĩ zebra. Tuo ĩyo ĩkoragwo. Haya, rĩu rĩ hena thĩna University of Nairobi na na nĩ na andũ aingĩ niĩ nĩ thomeire kuo. Ĩĩ so na andũ aingĩ mũno na andũ aingĩ tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ na ti kwĩgana ndĩregana ndĩkoneke. Nĩ wega Kũratuĩka kũgweta. atĩrĩrĩ, it is where generations of country's top talent were shaped. Yona. Ũrĩ ũmwe wao. Country's top talent was shaped. Njoroge wa Gĩthĩnji arĩ ũmwe wao. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, ĩrenda kũjoin kana ĩrorete kũjoin university kana institutions ingĩ cia thirikari cia mũingĩ iria cianaharagana na ikagwa. Tondũ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ kũndũ gũkũ? Tarĩ tũthiĩ page 4 na 5 tũthome ona ithuĩ tondũ tũtio. Tondũ tũtiũĩ wa Gĩthĩnji tũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Merĩga kũhe mũndũ wĩra ĩ. Mũndũ ũyũ wĩtagwo professor ũyũ wathire kũrĩa Rũraya. Ũyũ wĩragwo Bitange wa technology. Bitange Ndemo. Araũrega. Araregire ho hau ona ndetereire. Ĩĩ, We nĩ ambassador aigire gwikara ekwenda gwikara e barothi. Na watho ũrũmĩrĩrwo, makinya marũmĩrĩrwo, mũtaratara ũrĩa wĩho wa VC ũrũmĩrĩrwo. Rĩu ũrĩa kũratuĩka thaa ici onaga nĩ VC wa kũrũgamĩrĩra wĩkuo ĩtiguo? Ĩĩ. Thaa ici mena mũrũgamĩrĩri VC mũrũgamĩrĩri. Nĩkĩ kĩrarĩa University ya Nairobi? Nĩkĩ Reke nyambe kĩrathiĩ ngwĩre na ũhoro wa mbere? university ĩno hanini. University ĩno ĩna arutwo 50,000. 50,000. 50,000 ta imagine nĩ andũ aigana acio. Nĩ andũ aingĩ mũno. 50,000 students. University ĩno Njoroge ĩna ng'ũndũ, ti mũgũnda. Ng'ũndũ. Ng'ũndũ. Na kũndũ prime. Ũcio Cia nĩ cigana? ũtonga. Atĩrĩ tu. Ĩtingĩtarĩka, mĩgũnda yao ndĩtarĩkaga. Yandĩkĩte andũ a wĩra 3,500. Ina prime houses. Nĩ university ndongu. Ĩngĩendio tũindo twayo tuothe tũcokanĩrĩrio rĩ, tũngĩendio 200 billion. Nĩcio irarũĩrwo. Thĩna wĩ hau. Eh? Thĩna wĩ hau. Indo cia university ya Nairobi cingĩkira ũguo ciendio rĩ, ciĩna ciringi ĩngĩnenge bilioni 200. Mũtigethe thĩna hangĩ. Thĩna wĩ hau. ũrĩ hau. Ole ndeto rĩ. Ndeto ĩrĩ hau indo-inĩ. Atĩrĩrĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, gũkũ Nĩkĩ hĩndĩ ya ya twamũtigate Kĩama. mũthuri wĩho watongoririe university ĩno wega mũno etagwo JB Wajui. Ona kwarĩ ũngĩ Kwarĩ wetagwo kwega mũno hĩndĩ ya Wajui, Chacha Professor Nyaigoti Kiama. Chacha. Yaani kwara kona maprofesa mahetwo. Ona Magoha ndarĩ ũguo. Ĩĩ, arĩ gũkũ. Gwakĩrĩ gũthaka mũno, maticokie kĩama witũ kwagĩre. Kũratuĩka Ũhoro ũyũ ũthire, thukuru ĩcoke wega. Reke tũmenye nĩkĩ kĩraria kĩngĩ. Mũrore reke tũrore tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno maroka mareyumĩria. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kamau, ngathĩti ĩno nĩ ĩtuĩrĩtie kona atĩrĩrĩ, kwĩna kĩndũ kĩretwo employing of cronies and relatives. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩa? Ti mũndũ gũkĩandĩka kunda ngũtũme ciake na Andĩkaga andũ a andũ. nyũmba yao. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo kamwene na nepotism. Kamwene nĩ Atĩ- kaingĩ mũno. Ĩĩ, atĩ gũkĩandĩkwo kwandĩkagwo cronies, ũkandĩka andũ arĩa ũramenya ũrĩa ũrĩkaga ũrĩraga ũrĩa ũkwenda, ũgacoka ũkandĩka andũ arĩa matakinyanĩirie ikĩro. Rĩu nĩkĩo kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna haro cia ũtongoria nginya ungumania na na gĩthomo. Ngũrie rĩ, na ndirĩ na ũru ngĩũria rĩ, tondũ ndĩna right, I'm a taxpayer. Ũria ĩno nĩ institution ya mũingĩ. I'm a taxpayer. Gwathire atĩa gũgĩtuĩka atĩ minister wa gĩthomo no akorirwe mũgĩthii? Tondũ ta rĩu rĩ, kwarĩ Macogu. Ona mbere ĩyo akĩrĩ Matiang'i. Kwarĩ Matiang'i, rĩu kwĩna Ũgamba. Hatirĩ harauga atĩa hau? Kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa bũrũri witũ wa Kenya twĩkorete. Twĩkorete in a situation whereby Kenya mũndũ andĩkagwo wĩra nĩ tondũ wa merit, Ta njĩra nĩ wandĩkagwo nĩ ũrĩkũ? tondũ wa kĩrĩa ũngĩrehe Nĩ metha-inĩ. Nĩ ministry ĩrĩkũ ĩnyitĩrĩirwo nĩ Gĩkũyũ for the last 20 years? Nĩ wizara ĩrĩkũ ĩkoretwo atĩ waziri akoretwo Mũgĩkũyũ, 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 Mũgĩkũyũ hĩndĩ ya thirikari ĩno, tũgoka thirikari ĩno no Mũgĩkũyũ, tũgoka thirikari ĩno no Mũgĩkũyũ? Ni okay, ndi ndarora na ndi ndahota kũmĩrora na ũhoro ũcio wa ungumania wa ũkabira kana wa kabira fulani, but reke ndĩyũrie ũguo woria ũhoro wa gĩthomo rĩ, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ Kamau, tondũ ndũĩ kana nĩo mathogaga gĩthomo gĩkĩ. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, the council is not properly constituted and may not have quorum. Yani ũkoraga atĩ nginya matiracemania, matira council- Iguana na nĩ ngũkwĩrĩte. Sources at the university, Yes. Kigatha Njuga University, revealed that external forces are behind the wrangles, with eyes on the huge resource base of the institution. Ona nĩ ngũkĩonete haha. Kũndũ kwĩ mbia. This has been a theater for looting. Na each senior official pushed to have their own to be in charge of the university so that they can have access to the huge resources. Ngwĩrire nĩ indo na kĩama arega ũhoro ũcio akaingatwo. Katarĩ indo ici, katarĩ ũtonga ũyũ, ti ũhoro wa ũrĩa andũ mekũgĩa kĩrĩa atĩ mũgũthomithio na mũhĩge makĩria. Katarĩ University indo. ĩno rĩ, nĩ ĩrĩ nyũmba njega mũno kũndũ na obici ingĩ nene mũno ciayo, na o mũndũ othe endaga mũndũ wao andĩkwo kana mwana wao andĩkwo kũu. Arũgamĩrĩre kũu. Nĩ indo, ti kĩndũ kĩngĩ. They want a favorable VC in place to facilitate the looting. Tondũ mbeca iria iraiywo haha, reke ngwĩre. Kĩama nĩ aregire ciywo. Ta reke ngũrie Kamau, arutwo 50,000, no ngwĩre andũ arĩa ona matangathagia gũkũ makoragwo na cukuru makoragwo makĩenda ũingĩ wa arutwo, ĩtiguo? Yeah. So you can imagine when you have 50,000 students Nĩ mbeca nyingĩ mũno. Tume na arutwo hau. marĩhaga 100,000. Ũndũ ti ũmwe. Angĩkorwo ũngĩtara arutwo 50,000 rĩ, o mũrutwo akĩrĩha 100,000 kana ngiri Reke ngwĩre o rĩu na macho tatu. Macho tatu Kana ĩkĩrĩ arĩhirwo haha. nĩ thirikari kũgerera ĩyo whatever model kana HELB. Reke ndare macho tatu hana nĩ mũiyũru power. Ĩĩ. 50,000 times 100,000 ĩyo nĩ one tuge mwaka mũgima. Nĩ bilioni makĩria ma 5. 5 billion. Nĩ ciringi, nĩ mbeca nyingĩ. Icio nĩ mbia nĩ mbia matai. Ĩni, na nĩ ũraci control kũu. Mũkwaga kũrũa nĩkĩ? Nĩ bilioni 50. Kamau. Nĩ 50 billion. Tatiga njare rĩngĩ. No yakwa Ndĩkĩragia hau. Ndĩkĩragia kĩrĩa icio. Tatiga ndore. Nĩraga Kamau, yugaga mbeca icio rĩ nĩ ciaingĩha. Twaiga kĩ? Twaiga 50,000 times 1,000. Times 100,000. One, oh sorry. 50,000 times 100,000. 100,000. Nĩ ma nĩ 5 billion. Yeah, 5 billion. It's 5 billion. Tume hau ũndũ ti ũmwe, tũthi page 3. Ĩyo nĩ average atĩ atĩ tamu ĩkĩrĩhwo rĩ 5 billion. Nĩ cingĩraga. Twathi page 3. Page 3, Nĩ holiday. Gachagua new party. Why it won't be a smooth ride. Nĩkĩ ngathĩti ũmũthĩ irarumia Gachagua? Ti kũmũrumia nĩ kwaria ũrĩa kũrĩ. Andũ ake makuga nĩ kũrumio ararumio. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ndũng'ũ wa Gacane. Na nĩ ngathĩti ya The Standard ti ya Nation. Yeah, na yandĩkagĩrwo Mombasa Road. Nĩ kuo ndikuota cia wairĩ. Page 3. Ĩĩ. Why it won't be a smooth ride. Kĩama gĩkĩ kĩrarugũrio mũthenya wa mũthĩ wa gĩthĩnji rĩ, gĩtigũkorwo na ihinda rĩa honeymoon. Tondũ kĩrarugũrio rĩrĩ kwĩna ithurano nini cietereirwo na no makĩende kũneana mũndũ wao nĩgetha makĩthime kana marĩ na hinya. Ta reke nyambe ngũthomere line-up ĩ ya kĩama gĩkĩ kĩrarugũrio ũmũthĩ tondũ Ndũng'ũ wa Gacane nĩ ena ndeto ici. Deputy party leader wa kĩama ĩgũkorwo arĩ Cleophas Malala. Who is the party leader? Because of war. Who is the party leader? Who is the party leader? Nĩgetha tũthiĩ deputy. Of course Rigathi Gachagua. Kaĩ gũgĩkorwo party leader. Kũroria atĩa Njoroge? Ĩ? Ĩ ũroria kĩũria kĩhana atĩa? Ĩ. Kamau nĩgetha kama Gachagua ararĩ deputy party leader wa UDA. Wa nĩguo? UDA. Nĩgetha ume kĩama kĩa UDA kana ũthame kĩama rĩ. Ndũngĩthama na marũa. Mũndũ athamaga na nginya gwĩkwo ratification tondũ we wĩ appoint wararĩ nginya mũndũ mũthure. Atĩrĩrĩ, tiga kũritũhia atĩ wakiri. Nĩ gũthama nĩ andũ ndĩrathomaga Watho. ndiroĩ. Rigathi wa Gachagua rĩ. Nĩwe party leader wa DCP. Ĩretwo DC Ndikuona ũrĩa angĩrugũria kĩama acoke atuĩke tiwe party leader. Haya, nĩ tũkiuga nĩwe. Deputy wake nĩ ngathĩti ĩroiga rĩ, egũkorwo arĩ Cleophas Malala. Malala aragĩire ngumo na Echoes of War. Nĩguo? Na no ararĩ Secretary General wa UDA at some point. Former Machakos Town MP Victor Munyakari. Ũcio ũkorwo ĩkĩ? National Organizing Secretary. Chairman wa kĩama rĩ. Oh, nĩ gũkorwo na chairman na party leader. Ĩĩ. No ta ciama ici ingĩ ti ũndũ mũgeni ũyũ. No ta ciama ici ingĩ muonaga. Okay. Kĩama chairman nĩ senator wa Kajiado Lenku Seki. Lenku Seki. Aha, okay. Nĩ twarĩkia? Ĩĩ. Mũnene wa mawatho kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ Edward Mũrĩu. O kĩturwa kĩrĩa ararĩ nakĩo kũrĩa kwa UDA. Koguo nĩkĩ kĩracenjia? Ambe tũthiĩ na mbere. Gatanga MP Edward Mũrĩu is expected to take up the role of Secretary for Legal Affairs. Niĩ ngũgwetaga andũ arĩa anene kĩama-inĩ. Oh. Yeah. Okay. Ndarĩkia na acio anene. Rĩu tũrerwo haha atĩrĩrĩ, he gĩthurano kĩroka Mbere. Mbere. Kũrĩa Mbere North. North. Mbere North gĩtĩ kĩu kĩraikarĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Rũkũ. Rũkũ aratuĩkire minister. Ĩĩ. Rũkũ nĩ wa kĩama kĩa DP. Koguo kĩama kĩa DP nĩ gĩkarũgamia mũndũ Mbere North. Kĩama kĩa DP thaa ici kĩrakuruhanio na mũndũ ũgwĩtwo Justin Muturi. DP yarũgamia mũndũ rĩ, na DCP ĩrũgamie rĩ, ũgathiĩ atĩa? Na Jubilee no ĩkarũgamia rĩ. Na UDA ĩrũgamie rĩ. Nĩkĩo ona haha herwo it won't be a smooth ride. Ride. Haya. Ambe ũtige. Gachagua thaa ici is being accused of attempting to undermine other political outfits in the Mount Kenya region, with some members alleging he's pushing for party dictatorship. Githĩ ti kĩama gĩake ararugũria? Ũranjĩra niĩ nine gĩakwa nĩkĩ? Why? Njoroge, tondũ nĩ wahingũra nyũmba yaku rĩ, hinge yakwa njũke tũikarage gwaku. Ĩhĩ. Ĩhĩ. Ndikwenda. Mũndũ aikare gwake. Njĩre wakang'ethe na ciana. Njoroge nĩ arahingũrire nyũmba Kiambu Road ĩ. Tũthiĩ tũgaikarage kuo. Ehe, gũtithiaga ũguo. Gũtithiaga ũguo. Gĩkĩ nĩ kĩama gĩake ararugũria, kwĩna ciama ingĩ ikoretwo kuo. Nĩ ngathĩti ĩrauga ti niĩ tiga kũnyina. No harakĩandĩkwo atĩrĩrĩ, another challenge facing Gachagua's party is the rise of briefcase parties in the Mount Kenya region. Kwĩna ciama nyingĩ mũno by the irugũrĩtio gũkũ Mount Kenya, nyingĩ mũno, Nyingĩ, ciama nĩ nyingĩ, which are seen as an attempt to disorient his support base. Rĩu andũ ake, rĩu andũ arĩa marũmagĩrĩra Gachagua nĩ maroria rĩu ningĩ tũgũthiĩ nakũ? Kwĩna makĩria ma ciama 150 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũndũ agathiĩ kũrĩa arona kwagĩrĩire. Nĩ rĩu Gachagua araiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ Ruto ũra nĩ president ũrarehe ciama icio. Nake ndakĩrehe cia ingĩ akĩrĩ ciaca tũrĩ wa maua. He ũndũ anjĩrire mwega mũno rĩrĩa ũkire haha, Njoroge, mheshimiwa wa maua. He ũndũ anjĩrire ngĩkuo ngĩtaũkwo nĩ maũndũ. Ũkĩhingũka maitho. Anjĩrire nĩ interest, it's all about interest, na gũtirĩ mũteti wagĩrĩirwo kugĩra ũrĩa ũngĩ nĩ tũcindane, Njoroge, kana tiguo? Ĩĩ. Na gũtirĩ mũteti ũtendaga gũgatuĩka president. Gũtirĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũgatuĩka president, tondũ gĩtĩ kĩa president nĩkĩo kĩnene mũno thĩinĩ wa ũteti. Ũrangiria nĩkĩ niĩ ngarũgama gĩtĩ kĩa president? Ndũreke ndũgame nawe ũrũgame, tũcindane, ũrĩa ũgacinda acinde, Njoroge. Ndakũnyita. Gũkorwo tũkĩaria rũthiomi rũmwe rĩ, nĩ kuga mathĩna maitũ nĩ mamwe. Ũroria ciũria nditũ mũno. Gũkorwo atĩ ũraria Gĩkũyũ na niĩ ndĩraria Gĩkũyũ rĩ, nĩ kuga we wĩna thĩna, niĩ ndĩna thĩna. Njoroge, rĩrĩa ũkũrĩa nyama rĩ, niĩ nĩ ndĩaga. Rĩrĩa ũranyua rĩ, ta hwaĩ rĩ, ũkĩnyua cai bypass rĩ, nĩkuo ndĩranyuaga. Aca. Rĩrĩa ndĩna mũrwaru wĩ thibitarĩ rĩ, nĩ kuga wĩna mũrwaru wĩ thibitarĩ. Aca, Kamau, tũtirenda gũ confront the truth, the truth, yeah, of the matter, kana kĩndũ kĩrĩa tũgĩũka tũkĩarĩrĩria rĩ, what is bedeviling Mount Kenya? Is it positions? Is it what? Mũkenya angĩrwo andĩke mathĩna matatũ, Mũkenya wa Mount Kenya angĩrwo andĩke maũndũ matatũ maramũgia rĩ, nĩ maya tũrarĩrĩria? Nĩ woria kĩũria. Nĩ maya me ngathĩti-inĩ. Nĩ woria kĩũria. Ĩ wĩre mũndũ thaa ici andĩke atĩrĩrĩ, maũndũ matatũ marĩa ni marangia ndĩ ta Mũkenya na mũikari wa Mount Kenya rĩ, angĩandĩka nĩ kĩama, nĩ Gachagua, nĩ Ruto, angĩandĩka ũguo. Thengio nĩ kĩũria kĩa twandĩkĩre, nĩ egũtwĩra tũthi Haya. page 8. Ĩ, page Kana 8, ũkwenda page kĩ? ĩ, page 8 ndĩna maũndũ merĩ ngwenda kwandĩka kana gũthoma. Ndĩrona mandĩkĩtwo haha, ndĩrona mũndũ kwenda mathiĩte gũkararia kũheo wĩra kwa mũndũ wĩtagwo Makau Mutua. No ririkana Makau Mutua nĩarega kũheo, professor nĩarega kũheo wĩra ta mũtari. Ĩ, advisor, njigua ũkĩaria gĩthũngũ take. I don't recognize Mr. Ruto. I ndĩramũrecognize ta president. No rĩu nĩwe aratara. Rĩu nĩ araheirwo wĩra kũu na aretwo senior advisor of constitutional affairs in the executive office of the president. Rĩu kathuri arĩ mũndũ gwĩtwo Eliud Karanja wa Matindi na Dr. Magare Gĩkenyi, aya nĩ akũrĩa Naikuru, eh. Aya anga nĩo moire wĩra ũrĩa warutagwo nĩ Okia, Okoiti. Matũraga igoti-inĩ. Maraiga atĩrĩrĩ, atĩ wĩra ũcio wake araheirwo rĩ, nĩ opaque and an abuse of executive power. Ũhũthĩri Na ndagire mũũru. kũheo wĩra ũcio. Yeah. Makau Atĩ na kwagĩrĩire gũkorwo na public participation. Imagine president akĩenda gũthura mũndũ ũrĩa ũkũmũtara rĩ, oke eke public participation, gũkorwo na fair competition na legal framework. Nĩkĩo mathiĩte igoti-inĩ. Angĩkorwo nĩguo watho ũroiga rĩ, abatiĩ eke guo. Haya, nĩ tũgĩthiĩ hau Tondũ kĩanda. bũrũri ũyũ nĩ wa watho na gatiba. Hau kĩanda nĩ kĩĩ kĩho? Nĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ ũgwĩtwo Aden Duale, ũrĩa arathiĩte mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na arathiĩte gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa nyamũ ĩno ĩretwo SHA na SHI. Na nĩ atindĩkwo mũno. Mũno mũno mũno, ũrĩtie ciũria nditũ mũno. Ĩ, araugire atĩ ũhoro wa SHA na SHIF na Araiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa warĩ hĩndĩ ya NHIF rĩ, nĩgetha mũndũ agĩe athondekwo na NHIF kĩrĩa endaga rĩ, no kũregister na kũrĩhaga o mweri, ĩrĩa yatũmire arĩa matarĩhĩte mategũteithĩka. Mũndũ ũtarĩha NHIF ndateithĩkaga. Ũrĩa ũtararĩhaga kĩrĩ icio cia monthly premium. Ĩ, ndarĩhaga, ndateithĩkaga. Ndateithĩkaga. Ĩ, rĩu twĩna SHIF. Araiga atĩ it is better to handle Kenyan medical. Rĩu reke tũigue ũrĩa aroririo. Araigire atĩ kwĩna igĩna ithatũ iria iraensure atĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ wakinyĩra mũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩa mbere. Kĩa mbere nĩ kĩrĩa gĩa primary, Gĩa kerĩ. Curative Gĩa na gatatũ. rehabilitation. Kũgirĩrĩria andũ kũrwara, njĩra cia prevention, warwara kũheo ndawa, na ĩkorwo wĩ mũrwaru ũndũ ũtangĩhona rĩ, ũndũ ũkũhota kũrehabilitatwo, ikare maica maraiharaihu. Nĩ wega Duale nĩ acira hau. Ndigagwo atĩrĩrĩ, ĩ no anga kũrĩ andũ ogĩ kana andũ manyitaga maũndũ na ihenya. Duale rĩ, Niwe akoretwo mundu wa president muno. Arambite akoretwo minister wa defense one hindi ya Ruto, Ehe. akorwo minister wa environment, na riu ningi ni aguthwo kwa Rĩu health. ningĩ, health na guothe athiĩ rĩ, ũkona nĩ aramenya maũndũ, nĩ aranyita ũrĩa aroiga. Anga kwĩ andũ me mũnyaka wa maũndũ we, atĩ ũkũrutwo haha ũgatwarwo haha na ũkamenya, ũkarutwo ũgatwarwo na ũkamenya, ũkarutwo ũgatwarwo haha. Etagwo Duale, nĩwe ũcio ũraria. Njoroge, reke twamũkĩre Mr Gabriel Thombe Tũrĩkĩrie hau. from Nyandarua, Nyandarua County. Ĩno ĩtakĩrĩ na ũndũ ũngĩ, nĩgetha rĩu twarie ũhoro wa rĩrĩ itemi rĩa mũkenya mwananchi harĩ ũthondeki wa mũtaratara wa mahũthĩro ma mbeca cia thirikari, nĩwe no ndĩraigua mũgĩta finance bill. Ĩĩ, nĩkĩo tũregire kũmĩmuramura tondũ kũratuĩka kwĩna maũndũ mahithanĩtio hau kĩrĩa-inĩ, hau ĩtagwo atĩa, hau kĩrĩa-inĩ, hau kĩrĩa-inĩ, hau bilo-inĩ ĩyo. No he kamwe, reke tũthome gaka tondũ aya nĩ matũkoniĩ. Page 20. Aya nyonaga tarĩ aitũ mũno, Naivas. Naivas nyonaga tarĩ andũ aitũ mũno. Kũratuĩka atĩ nĩ ĩrahingĩtwo, atĩ anga nĩ ĩrĩ kũrendio indo itarĩ njega. Nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, Naivas nĩ ĩreganĩte na ũhoro atĩ kwĩna honge ciao ihingĩtwo, nĩ ngathĩti yandĩkĩte, na kũrarĩ online gwatuĩka atĩ kwĩ nduka imwe ciao cihingĩtwo, hingĩtwo, na maraiga atĩ ciothe ikoretwo ikĩruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire na marutĩte na makinyĩtie ikĩro iria ciagĩrĩire. Koguo me sawa, nĩ makinyanĩrie ikĩro cia KEBS na Ministry of Health. Kaũndũ Koguo kangĩ- nĩ andũ a mũhu marauga atĩ Naivas nĩ hinge. Ĩĩ, kaũndũ kangĩ rĩ, maguta matinongererwo, betũrũ ndĩnongererwo, ndithũrũ ndĩnongererwo, ĩgũthiĩ na mbere na kwendio ũrĩa ĩrendagio kwa ihinda rĩa mweri ũngĩ mũgima ũkĩte. 1:30 ĩhandĩte wega, ihinda rĩa Kamau na Njoroge kũrĩkia kũmuramura magathĩti. Nĩguo ndirona hena ũndũ ũngĩ. Nĩ ithaa rĩa 2:30 rĩ, tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Ann Kamunge tũgĩcokia ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na makĩria ũhoro wa hĩndĩ ya mahĩndĩ, hĩndĩ ĩno kwĩna heho, na nĩ gũcokia ciũria tũkorwo tũgĩcokia. Ĩĩ, nĩ wega ũguo. Na niĩ rĩu njĩtĩkĩria tũcire na mũthuri ũyũ gwĩtwo Thũmbĩ. Wĩkĩũria ũngĩenda ndĩmũrie, tahe karatathi hau. Andũ nĩ marenda, nĩ tondũ maũndũ maya makĩria nĩ tũgũthiĩ tũkĩmarikagĩra mũno megiĩ ũhoro wa budget. Ona mwanjĩrĩrio ũmũthĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũcaria na ataaramu angĩ, tũthiĩ tũkĩrikagĩra. No ũmũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire, by the way, tondũ nĩkĩrĩa ndĩronire gĩkĩũrio na ndinahota gũcaria anja, bũrũri wa Kenya ũkũre gũkĩra Ethiopia? Thaa ici Tondũ Kenya kũratuĩka nĩ ĩrakũrire gũkĩra Ĩĩ, Ethiopia. Mwaka ũcio mũthiru wa kĩgĩna rĩ, Kenya nĩ ĩrakũrire gũkĩra Ethiopia. Aha, ũndũ ũcio ũngĩ, nĩkĩ kĩratũmire dola ikare at 129 for 6 months nginya 8 months dola, tondũ gũtirĩ kuoneka rĩrĩ ũndũ tondũ kaingĩ ũiguaga dola nĩ ĩrambata ĩkĩgũaga. Sasa Njoroge, ndigũkararia tondũ nĩ ndehĩtire ngiuga ndigagũkararia. Nĩguo. Reke tũrĩkĩrie hau. Ona ũngĩũria ciũria itaratwarana na topic rĩ, niĩ ndaugire ndigagũkararia.